Central Imenti, salimia baba. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Meru, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga acemanĩtie na atongoria matiganĩte ona atabania a mĩhang'o ya kĩama kĩa ODM gũkũ agĩthiĩ na mbere kũruta mahĩtia mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi. Odinga arauga waki wa nyũmba cia raithi nĩ mũbango wa kũguna ũngĩrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho, akiuga rĩarĩ rĩciria rĩa Azimio no Kenya Kwanza ĩkĩgwatĩra watho ũtegũthingatithio. Hakuna kitu mbaya juu ya mambo ya affordable housing, lakini vile wanavyoendeleza ndio kuna ubaya. Manake wanaendeleza bila kufikiria vizuri na vile inaweza kuendelezwa. Wakenya hawajaeleza vizuri, hawajaelewa, na inaletwa kwa kifua na kiburi ambayo hawezi kufanyika. Mimi ndio nilileta hii mpango ya affordable housing nikiwa waziri wa public work, roads, public works and housing. Kwa ihinda rĩrĩ, igoti rĩa waki wa nyũmba ici nĩrĩrũgamie nĩ igoti ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩhandĩte cira igoti-inĩ itũgĩru. President William Ruto akĩũria makontrakta mathiĩ na mbere na wĩra. It must be tailored to specific requirement of specific regions. Sio unapewa plan moja, utajenga hii concrete jungle hapa, ujenge pande hii namna hii namna hii. Siri yake iko, lakini sitaki kueleza hao watu. Mimi najua siri. Si, wao wache wao kwanza waanguke kwanza. Odinga arauga magoti marĩa mũkenya arakuithio rĩu maya kũrehe hathara makĩria kũrĩ bũrũri, akiuga namba nene ya makambuni ona aigithia nĩ mathamĩtie makambuni mao kumana na thogora wa igũrũ wa thitima. Kenya is not competitive. The price ya stima iko juu sana. Hakuna wafadhili watakuja Kenya hii, wanatoroka. Ufisadi imezidi, ufisadi imezidi. Hakuna haja, sababu ya ufisadi ndio sababu shida iko kule kiuchumi. Hakuna haja ya kuongeza ushuru. Ile nyungu pale ambayo pesa inaingia inavuja. Hakuna haja ya kuongeza ushuru. Deal with corruption within the system of government. Gũkĩrĩ o ũguo, Raila nĩakomithĩtie ũteti wa ene ciana arĩa matarĩ thirikari-inĩ, ũteti ũrĩa augĩte nĩguo kĩhumo kĩa mwathanĩre mũru gũkũ, ningĩ akĩũria atongoria a makanitha matigetigĩre kũrũnga thirikari. Siasa ya ubaguzi ni siasa duni ya pesa nane ambayo haina nafasi katika Kenya mpya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.